Mheshimiwa Spika, Gĩtegete kwa ũrugarĩ wa ndereti hiũ ya watho mwerũ wa kĩgĩna, atongoria a mwahu wa Kenya Kwanza manyitirĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtacũkia makinya mena ũcamba na ũũgĩ wa mathabu kwarahũra ũtonga wa bũrũri. we must pedal together or we sink together. Mr. Speaker, we have no other choice and we have to be very genuine to our people. Either we do politics, we continue politicking, or we look for a way to get Kenyans out of the deep hole. Tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Atongoria a Kenya Kwanza maugite atĩ nĩ mahotete kũiguithia ambunge makĩria ma 50 kuma mwena-inĩ wa arĩa nini arĩa monete bata wa makinya marĩa megũtacũkio gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya ũkũria, na gũkĩrĩ ũguo manyitĩrĩire atĩ mena namba njiganu na ikauna cia kũhĩtũkia mendekithia ma watho ũyũ. Maũndũ marĩa tũrarorereria mũno nĩ maũndũ ma gũteithĩrĩria bũrũri witũ kwarahũka kĩ-economy, na nĩkĩo tũrekĩra mbeca nyingĩ gĩthomo-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ ma kũhutia mũndũ wa Kenya ũrĩa wĩ kũrĩa Kĩharũ, ũrĩa wĩ kũrĩa Mombatha, ũrĩa wĩ kũrĩa Western, o wothe kwarahũra economy nĩguo tũkorwo mũndũ wothe agĩka kaũndũ ga gũikia kĩndũ mũhuko. Tũrĩhe igoti na nĩgetha tũhote gũthondeka bũrũri witũ, handũ ha kũnyua Piriton, handũ harĩa ũrenda gwĩkwo surgery, tũtigwe ruo rĩmwe tũthiĩ thietaĩ twĩkwo surgery tũhone o rĩmwe handũ ha gũtũraga tũnyuaga Panadol na mũrimũ ndũrahona. Turamenya mathina marĩa wanju kwena mu na ithuĩ hustlers na gũtirĩ ũndũ witũ ũcenjetie, na hau noho tũrĩ harĩa twarĩ tũkĩaria na hustlers tũkĩmwĩra ithuĩ tũrĩ anogu nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa mareciria ũhoro wa itonga peke yako na kũciria ũhoro wao na nda ciao. Tukauga atĩrĩrĩ, tũgwetha solution ya mbembe na ya mũtu ya gũikara kaimana. Kĩbarũa kĩrĩa kĩnene kĩrĩ mbere yao thutha wa gũtiriha mũbango wa gũthondeka bajeti na watho mwerũ wa kĩgĩna, maroiga nĩ kũnyabara na ũbacĩrĩri mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ, gũtigĩrĩra atĩ magoti na maruta ma Akenya matigũkorwo makĩũrĩra thĩ kũhĩtũkĩra ungumania, wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Thirikari lazima yetie mbeca nundu thaino ti kwega, lakini turenda igietie mbeca na tukimeva mbeca bando tugerie as much as possible kuonia mwananchi tutiratumira mbeca icio nae na mbeca icio itiratumika nae, na no ngongerera vau mbuge ati thaino te vinda ria kwigua corruption cases wa cionthe thini wa thirikari. Turahe kĩgĩna kĩa bilioni 22 mwena wa magoti kana judiciary. Turanyitĩrĩra ihonge cia DPP, EACC tucinyitĩrĩire wega mũno nĩguo nacio ihote kũhũrana na andũ arĩa mangĩananga mbeca cia bũrũri. Watho wa kĩgĩna nĩguo ũkoragwo ũtirĩrĩire bajeti ya bũrũri tondũ ũtaragĩria kũrĩa mbeca cikuma, na mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte atĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa thirikari ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa aramithi ĩno, marĩma ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra nĩ marĩkĩtie gũthingwo na mawatho mangĩ maritaritũ ma kũgitĩra ũtonga wa mũingĩ no megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo. Atongoria arĩa maranyita mbaru mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna manyitĩrĩire atĩ maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩ mabata harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri thengia ũrugarĩ ũrĩa matuthũrĩte gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.